Mihango ya o muthenya ni rugamite miena itiganite ya bururi wa Iran ta mucini munene wa Tehran thutha wa makiri ma aikari a bururi ucio kwiyumiria na kuhinga barabara itiganite kiroko kia muthi wa kiumia magicakaya na kumenerea gikuo kia Mũtongoria wa ngathi ya igũru wa bururi ucio Ali Khamenei uria kurerikana aroragirwo muthi wa Jumamothi thutha tharikira ya nduthuki mucini gwake. Gĩkĩro ũrĩa mũkonde thutha wa tharĩkĩro ĩyo ĩrĩa ĩratabanirio ũnyitanĩri-inĩ wa mbirarũ cia bũrũri wa Israel na bũrũri wa Amerika, President Donald Trump atarĩirie Khamenei ta ũmwe wa atongoria arĩa oru mũno thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa ongereire na gũtara aikari a bũrũri wa Iran maiyũkie bũrũri wao rĩngĩ. I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered. Don't leave your home. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. Kurumirira gikuo kia Mũtongoria ũyũ rĩu thirikari ya bũrũri wa Iran ni yanĩrĩire ihinda rĩa thikũ 40 rĩa gũcakaya, kũrĩa oho ĩrĩ njĩra ya kwĩrĩhĩria thirikari ĩyo nĩ ĩrokete gũtabania tharĩkĩra cia nduthoki bũrũri-inĩ wa Israel na mabũrũri-inĩ mangĩ 7 arĩ hamwe na mabũrũri ma Gulf marĩa makoragwo na wabici cia US. Kumana na tharĩkĩra ici, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri Roslyn Njogu nĩ arutĩte mũkana kũrĩ Akenya arĩa maikaraga mabũrũri marĩa mahutĩtio, akĩmoria mehũge na oho mahota mathiĩ meyandĩkithie wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Kenya iria imakuhĩrĩirie. Nĩ tharĩkĩra icũngĩrĩirie iharo itiganĩte cia ndege iria ikoragwo mwena wa Middle Eastern ihingwo ta kĩharo kĩa ndege kĩa Dubai kĩrĩa gĩkoragwo na mĩhang'o ĩrĩa mĩingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũthii na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mũthoni.